Wangui, Eu? né até? Niku, como the gali mwari 27? Eu mudei ne 27. Niku, ehe! Umuthi ni 30 athi. Oh, nake ni arahitia gutikiri na thina. Oh. Ni horo wake. Ha, ona mwari 27 ndi gutikire made. Kwari made kweli. Eni. He, kata na menya rucio ni Halloween. E. Horo wa guku. Ah, ni guko ni kunogetie riu. E. Uraigua kuinuka. E. Ndirainuka. Ũgũikara Gũikara gũkũ gũkũ. njethere mũthuri. Ũrenda gwetha mũthuri. Ii na ndiũĩ kũrĩa ngũmũruta. Ndwaya rĩ ũka ngwethere. Ga, ngũhopu ti mũkenyani. Ũrenda mũthũngũ. Ndikwe. Ndirĩ mũndũ rĩu. Rĩu okorwo ti mũkenyani rĩ, ndirĩ mũndũ itangĩoya kuma hau. Rĩu na ngĩrĩ na mwanake ndũke akũhikie. Ũĩ mbũgua. Rĩu kambũgua na kore. Tuke ni kanini muno kau no ndikoire ndikarere haria gatigitie. Ndũkũmũrera. Riu ndakimurera mwana wakwa tiwe ugakimuhikia. Tiwe ndakihika kwa mwana wakwa. Ũkũmũrera arĩ o mũthuriguo. Ni reke ngwire hutite. Ni ndaigua nda yakwa hutie. Nĩguo. Ni hutite muno. Nĩguo kwa andũ mahutaga. Ona riu ndaigua nda yakwa githi. Nĩguo. Na kai na kunoga. Nĩ kũnoga nĩ cukuru. Niĩ nĩguo na ndĩraigua nogete ndĩrori ngĩinũkĩte ngakome. Oi ni njue riu no na riu tutikugera tugithiega kiria shopping. Rĩu rĩ rĩu tũgagĩthiĩ rĩ Kana tugithiĩ tweke ndagura kiria ndĩragura rĩ uhuthire mbeca icio ĩ o ndĩhĩre Oh, rĩu no wĩ mahĩtia. Ta rĩu nĩ ndĩrathiĩ gweterera ciana. Oh, mũciĩ. Ĩĩ ndĩrathiĩ gũtirĩ mũndũ. Hihi gũtirĩ mũndũ. Ha, ĩ mũirĩtu wa wĩra? Gũtirĩ nĩ ndĩ. Gũkũ nĩ gũkoragwo na airĩtu a wĩra. Oh, rĩu rĩrĩa mbembe citakoragwo akoragwo arĩ na Maria. Ĩĩ akoragwo arĩ na Maria. Oh. Gũkũ gwĩ thĩna mũingĩ mũno. Ngai. Niĩ rĩ, ngũgĩthiĩ njĩre mũthuri ũrĩa ũrĩa wonire ithe wa Kim. Ĩĩ. Akĩndehere ĩ. Ngamũnengere Tuesday. Mbeca. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ndũĩ ta rĩu nĩ kũhinge. Ti rĩu. Ah, ti rĩu. Nĩ ndĩramenya ĩ, ndĩ na ceki ĩ, no thiĩ ngacenjanie. Ah, rĩu nĩ kũhinge. Mahingaga 6. No nĩ nyama tondũ nĩ ndaigua nogete mũno. Na wewe mũno gũnona thiĩ gweterera ciana Ĩĩ mũciĩ. ndĩrathiĩ gweterera ciana. Ngwĩciria ona rĩu nĩ mokĩte. Me mũciĩ? Rĩmarĩ mũciĩ. Makũhingũrĩrwo nũ? Rĩu ndiũĩ kũrĩa mekũgera no manjetereire. Hau nja. Maikare nja. He, ngwate kũrĩ kangĩ ũkĩinũke. Kana baba wao. Ũrona gũkũ kũhiana atĩa? Ũi gũkũ nĩ kwega ĩndĩ. Ũkwenda mũndũ wĩna ũgĩ wake wa Nĩguo. mũciarĩre. Nĩkĩ ũrathoma? Ndĩreka sociology rĩu ĩ. Ĩĩ. Na nutrition na gĩthũngũ na speech. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ, gũkũ mathomo marĩ hinya. Mekwenda mũndũ ũrĩ ũgĩ kuma kĩambĩrĩria. Kuma gũciarwo. Ĩni. Gũkũ andũ athũngũ matiragĩgũcinda. No na ũtiogĩ. Tio, kũrĩa maranyita noti. Nĩguo. Niĩ na kũrĩa ngĩnyita. ngĩthomaga nao matoĩ kwandĩka ona rĩtwa. Ndingiuga nĩ ũgĩ mũno. Gũkĩrĩ arĩ ũgĩ. Kũrĩ ũgĩ na kũrĩ angĩ matarĩ ũgĩ. Niĩ tene ndetigagĩra gũthoma nao. Tondũ ona ta marĩ ũgĩ mũno. Ona nĩguo ndaugaga ngũthiĩ cukuru nyitage noti makĩhĩtũka. Kĩhe Maria protein nyingĩ nĩgetha akĩkũrie meciria. Ũ Maria. Ĩĩ. Nganĩguo ngwĩka. Ndĩrenda kũrĩa kũka itekũmũinũkia. Ti ũguo. Ũkĩmũhe irio protein nyingĩ nĩgetha meciria magĩkũre. Oh. Nĩgetha makĩũhĩke kuma arĩ o mũnini. Ngwĩciria ona mũciĩ no ũhĩge nĩkuo kũrĩ nyingĩ. Cia mboco. Cia mboco na minji na indo ciothe. Nĩ ũraigua nogete. Niĩ ndaigua nogete ndaigua gũcũnga na Ngai. kũrakara. No ini andakaria nĩ agĩtũrĩhe mbeca ingĩ nyingĩ. Rĩu tũkĩrĩ ona kũu tũgĩthiĩ kũinũka. Jo nĩ inũkaga thaa cigana? Ainũkaga foo no aima na mũcemani. Oh. He. Nĩ ndaigua nogete biũ. Nĩ Rĩu anika nĩ gũkora mũndũ mũciĩ. John ena kĩeha tondũ cũcũ wao nĩ arakuire. Tacho ni arakuire. Cho ni arakuire. Ni kiramureire. Ni gukura. Oh, guvua. Ee. Kai ndukanjire. Ni gukura arari wa miaka 90 na ngana mĩrongo kenda na inyanya. Ucio na kahaa gikue. Arari mukuru. Ee. Nyinti, I don't know. Ee. Ah. Ee.
Ni ukiariria githungu Ni na jarire getho kuna tikio kiende kanite. Ni ndu tuwe hothera. Ura sire uka inuka ri. Ni kuinuka kujera. Kenya. Kuinuka fiyo. Viyo. Edi akura ni ngwetha muthuri guku. Neguo. Damu ona le. Na wewe gadaga le. Jikale ukinya ngona. Ni ugikara ni ndaibio. Ucia ni ngwikara. Ngwikara. Guku nari guo arume mari hinya gwetho. Ningio ke o ka menya ore marada no ore matareda kana marada ni di da go horo hiwa kwiringereria. He. Ku kwa rume mari hinya. Muno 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 muno. Are si no arathoma. Me hiyo kono arathoma. Ne wararuta wira. No kana ruta wira no kana arathoma. Ka ena thina mwingi cio mwana witu. Tu eko ko to muhoere tu. No, na mundu ari ona thina wake guku. Mundu tu ena thina wake. No ungirorania mathina ma mundu uri ongiri. Ungikonaga ari na thina mathina maku ni kuingiha makaingihaga. Ni ndu nyona mundu ari na thina ngariganirwo ni makwa riu ngona mene. Ukona mene. Ta ngwiciria guku arutwo aingi student othe a kuma mucii ni mathinikaga. He, muno muno kwanja mundu atoe mundu. Ni anga diyo ni kitao diya githi ni kirea dao kirea ni hedi drao na dhena we. Diya hake menya. Na hili kwa na dhena wani ni wale kia shukuru. Leo ni dhukuru wale kwa nani ndesi yako metika. Nekuyo. Kaya tano hili ye. Ni kaita yego tiga mwako yo uge. Kaya yego dhama kaita yego tiga ajo kima dhao me. Ni na diyo we. Kaya kwa yego dhama kita yi hinya muno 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 muno. Jo kia lege dhama na ite to githome. Kata rego dhero jari udireta guwa shosho na no dhirazi shukuru. No egiria guwe to shosho. Na wera kwa Joki ndako hiko wali kwa ikarao kwa Amerika na nikuwa mahika kama lea nini? Kana agisi ya lea limo nini tanyina. Hai, ya limo keka hati ya? Ule, agito soso igiro la naku. Kai, onano kwa hiyo, doge moho, no moho ule? Dike moho ulo na nitake holiro. Oge mwela ikari ya kukua ku? Tiko kena agito soso. Ooi, nidi kare iwa kena agito soso nii. Negu. Tide u, waka dakinya mea kenge. Kumeta na gasoso mudu etago soso ari munini muno eke nguire ni ngo ya kalamu haha gake ningi vairo korenda kuiya ati tukae kuiya ena taramu tuingi ni ngo ya kamwe ni no the dingi ya no karamu dingi ya niki the dingi sio nale kani kyongo waga igeranio We. Ni kuiya toramu. Ni kuiya toramu. Todu toramu. Demo isi toramu. Ni jia toramu uno. Motha ni kukira hiru yege siyo the. Geti wana vega.